Tukigira haria tuga ni kipindi cha Lala Salama thini wa tabarira ya Kimuri sesheni ya Inooro TV jabawina twina Professor Isaac Karanja urban planning na o magethara guciria maikono tugetere o munene agitongoragia horo uyu ri no mucerere titi Inooro no mucerere urban department ya itagwo ate urban and regional planning Nairobi itongoragio ni Professor School of the Built Environment. Ya is a department. No gerere hau we. Agera hau. Mwaraganĩria nake. Out me hau. Athlete me hau. Releases me hau. Nikitu na Steve Duta na hena mundu rauga ararora Duta kaka. Marauga Duta no. Is an architect no eto nake muthenya guku ni tuona maundu maingi churia ni ndukana gena thina riu mundu itu kugo igate mutikwaria ona nyumba ikimomoro tondu inyui ni mwaheanie professional advice yanyu na nyumba ni safe and adona ko yakira mara yakira mafoma juge kwina undu ucio ni woka kuri nie nda gucorera nyumba no wona ntiriri kuni facilitate jukage inspection ri it's too expensive for you no gutwika na nyumutiraga ndu horo wama nwenda ujorere nyumba no urenda wira no ndwanjira atiriri guka site ngoka kwa muhiano maiko maita 10 ituko na oyo ukari ni ngiri 10 kana ngiri 5 niguo gohote ku budget mbeca icio ciothe hari mwaka wakwa no nugucoka ugetere we uri ukaga ukeinoka wanyita ati uri nyuti kondo muri andu handu hau ri he njira tofauti mundu ingihuthira kana mucori angihuthira gukurihia wewe wi developer agikorwo turihanite undu ati fee ria wahe ni gukita nginya nie guka site ri taru architect ri arihago percentage igana ati it varies well twire kurikana na watho tondu muri hagwa is statutory it ranges between on a 8% sorry the whole consultancy fee the whole consultation fee one ni gutwira ati inu vovagao niguo andu mamenya ati president ya roigari nea tature ne acio consultant arauga atiriri ati onao ume guka kuoyo tigana ne magana rekenya nyui muraka munyumba wa development wa mwako hena architect ucio ti uraki plan nyumba dirisha igana atia murango wiha kekeha kogo hau ne twanyita architect hena engineer uhoro wa kagoto ga kuhuthirwo kahana atia cuma ni iriku ucio ne mechanical ka ucio ni uriku structural engineer okay hena andu angi hena QS QS dawe utare kunti survey dawe utarira nyumba yaku ri ni ya milioni 15 umenyage hari uri kuligana uri ucorire we exactly umenye ara deduce information from information ya hetwo ni architect na engineer na mbere woguo ri hena andu metagwo mechanical engineer kogo no mariuka ni uhoro wa lift and all those hena electrical engineer hena electrical engineer kana tukejaza normal house nyumba ona mundu guikara can I tell you what it is good even to have for example a mechanical engineer plumbing yukagira hawi ni undu wa ona kanyumba gaku ga guikara for example no washorera nyumba no kioro haria kiriri direke kioro haria kiriri we sitting room ri uriguaga gatata we dining uri ona gatata cai ni tu ukauga he cai yu niki wikire kauga ni githingithia niki tondu kana hihi ni kioro no hingura hanini ukegirithania uguo na ruthingo kaingira kioro ndigantu anyitana kana kiigitwo ha githaku-ini andu mararira ne no niki tondu ndwahuthirire mundu professional wa kwandwa isatiriri kioro giki gikaira haha nikio gikiega gukira kiharia
akuhe options o choose na tondu ni professional ukwira ntiriri kihahari it is more ni wega gukira kiharia ogo ni ocean basin ni hahari ni nja gukira ihaha ogo ni bath tabe hahari ni ngetheire dirisha muno tondu ta turiku so it is always good mechanical kana othe kana ona structure othe moke reke makorwo ha kuna mundu gitwe shortcut emwe twikaga no ka kuri nie ndagucorera njuge undu umwe utiri mundu wi maundu mo no njige kioro kiu hau mekaniko kia njira ntiriri kioro kiu hau gikaire ri from the trend ni nyonete ABCD no tukigarurana site meeting riu icio ciukaga in the site meetings kugo inyuothe mugoka no tugicenjia ona no weke personal direct contact na architect no tugicenjie remember they maybe architect no lead consultant no tugicenjie then amend aheane itumi ciake ndingantanyitana so it is always good to involve all these professionals kugo political percentage ya pesa cigana ni kuringanaga tondu riu BQ yeko ri yeko ni QS BQ ya ona tipesa nyingi milioni iko BQ ya milioni iko miri professionals meko ino kiake muta na mugathie site reke ndige kwaria ati makuinukia ki specific we to head to the bracket it range between as low as 8 to as high as 16 on the kore oge uretikira that 16 no rumenye yore wira kiganio hari yari othe 16k percent of the yeah cost in 8 to 16%. 8 to 16 architect kwa 3% kana wale bani mugakigana no mukigia atiriri engineer no wokire na client so no lead consultant so much as the architect is there is the lead consultant is not the lead consultant is the senior person ndonyitana so wokere watiri ni undu we ni wokire we engineer no wokire no wadeheire bwana njengari ndugukire undu umwe nani tigo tukiuga tukugana na we ukuria kaingi ngikungira so much as the lead tikandonyitana we ringi we ukuria 4 na ni 3 na ni ringi project ni ngiri thie ringi ndie 4 na we 3 tondu murauta kimwe kindu kimwe we are working as a team ino milioni iko miri from 800 nginya milioni imwe ucio ni professionals nyo malare good maikono wanyito Anita ati uraka nyumba ya milioni igana rimwe no ndurenda kuruta 10% urorerwo uria kwagirite ukareha foreman good na njuge atiriri when it comes to demolition that is unsafe structures the reason majorly the reason why most of them are unsafe ogithi drawing ini ogoni structural details they are up to standard ogoni architectural details they are up to standard they are very clear because they should also be clear kunyonaga mukimomorithia ko ni tondu riu ri ni ndoka ndarora handu haha uguo ndona haha ri we ndorona haria ndirona no ndoga ruthingo ru reke ruikuru ngoro ruthingo ni ruthari na ni gucoka thaa 4 foreman ni atharithie andu ake foreman na mafundi make hau ni ngiuga atiriri we bwana aihura niguo ni wega ni wakinjira njuke no ni wega ni tondu ru ni ukumenya ona ndathite cukuru kimomore tondu ndathite cukuru no ndireka uguo ni undu wake tofunjo tutifunjo ndireka uguo ni tondu wa riri he handu ndirona we utarona either in terms of spatial relationship ya ruthingo ruru ikara hau ri he kindu gukunderia ringi gukunderia sitting room we unenehie kioro na kioro ni kia ndagika 5 cingihite sitting room ni ya gutinda ku ndiga twanyitana murango cio hau waiga ri ni ukahingica kindu fulani wash and basin ni waiga ri ni ukahingica handu kindu fulani eventually nyumba yarika because remember architect onaga mujengo ucio wi muriku uria we utari urawona na njoke tutha njuge atiriri kaba spend time na design as much time as possible okay nigetha ndukanoke kuruta wira wa kumomora baadaye okay ntwanyitana so all these professionals nikio marehagwo ha nigetha ongoro hena kindu gikweherio kiherio tene iratathi-ini ikura kurerwa atiriri sorry ni gurenga muroya design cia tene
kana wakite handu hangi uko kauga ne wena nyumba na ingira aruto internet ini ukona wa Raigua hena mwaka witu urakirwo nyumba ne muthungu ne rura ni mwale wa nyina uramucorera nyamũ ikoragwo ni design ikoragwo mabuku-ini akamutumira Orĩtu tunakorwo na andu tacio cirendio haha Nairobi plants agoka kwira ndĩra nyũmba ĩno wewe architect ri he ũgũtengerera ici nĩ mbia ndonyita ndingĩũtiga ũgakĩguthũka na ũga-reproduce drawings na ũgatwara gwa kanjũ na ũcio ũgathira wakiinukia mwana waku nĩ ararĩra mũthenya ũcio gwaku nkonunga gĩtũngũrũ nĩ kĩanunga na ngari yake irori no he ũngĩ wakira uga atĩrĩrĩ ta njĩra ũrenda ngũcorere ĩno nĩkĩ nĩ ndĩrakenio nĩ matirisha maya nĩ ndĩrakenio nĩ ũguo marangi mau make twanyitana rĩu ũcio nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa areka and I want to say this from the heart professions are from deep within us nĩguo ngũkwĩraga I started all this when I was back in class 7 maya ntakĩnjĩra we ũgatuĩka architecture ndio architecture nĩ ndu no nĩ ndakato nyũmba na makatoni I was class 7 or 6 ndakato nyũmba na makatoni architect rĩu baadaye nĩguo ndokire ngĩmwĩra we na by the way njĩtagwo architecture rĩu nĩ ũtuĩkire nĩ nduĩkire ngugaga atĩrĩrĩ kaba take time na kũdesign nyũmba ĩyo as much time as possible ũrĩa wothe ũngĩhota nigetha harĩa nguga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wandehera plan ĩyo ũrĩa arenda gũcorwo reke nyambe nyite kĩrĩa arenda tondũ no ũndũ ũmwe na mũndũ ũrĩa ũkire atarĩ na plan anjĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda nyũmba ya ngoroba 62 haha na ndĩrenda kĩndũ kĩhana atĩa akũhe brief yake wandĩke same na mũndũ ũcio no ta ũrĩa ũthire wa irantathi no harĩa atoĩ irantathi rĩrĩa ndeirio 500 kana 1000 harĩa taũni akũrehera arenda kĩ tutikaga time mundu uramenya uria areka ri cause architecture is from deep within akukwira niki kiragukenia haha anyite ndanyita agutonye thiini arute uria urenda ndonye thiini waku riu ndeigiri thiini waku na nyone uria urenda biu njoke njuge atiriri riu that is a profession read your mind and then interpret it and also your heart urenda nyumba hana we no nguhe proposal ntwambia gukaru haria design na architecture it is growing by the day to design ka nyumba uge na ngaka ni gathakara no ikatiriri no na karia kangi ndakuhete tareke gakuheririe itongerera kina tondu ni gateana karia kangi no nyita ku architect na mwana client no nginya mutwarane thabari juga atiriri it is actually a process. Designing is a process. The moment uga kurenie wajira uria urenda ni ndugu twatuma ti ati ni event ni uthoni ti ati ni event ati umuthi ngugucorera rucio riu niguo maundu maku ni marika hapana it is an event it is a process relationship kumo haria tugire plan maundu ma mugunda ni mega ni ndakuguide kana ti mega nyumba yo nginya ni yarika no ririkane haha no tura console tiriri twaririe ona riu ni twamba twehere mataoni tuke mundu kiumbe ni ndoka ni ndacorerwo nyumba ndina mugunda wakwa ri ni 100 by 100 this planning tondu uingira kundu kungi ukarigwo nyumba eno ituire heho planning ya kundu guku ndui yumite nako irorete nako akire ng'ombe kihingo-ini we akira na kuria thiini planning ya muciĩ waku yanjagĩrĩria auga planning designing ya nyumba ni process tuciitaga wira wa ku design ni creative is a creative science ni creative it is from the mind creative science plana na ke ukagira riri wira wa plana ni unyitaga the creative mind ya architect igacoka ikarora muingi riu muingi na maria maturigicĩirie na magacoka akarora atiriri waka estate haha na niho
Mike aikaraga rĩ Mike nĩ arithiaga wĩra taũni nĩ arithiaga Westland shopping nĩ aritwaraga mwana na harĩa rĩrũĩ cukuru rĩu ni issue ya kũrĩa ũrĩthiaga shopping na kũrĩa ũrĩthiaga kĩrĩa kũrĩa ũrĩtwaraga mwana cukuru rĩ land uses icio rĩ twacitho nicio cikorwo planning na nicio tugire atirĩrĩ the creative mind ya architect rĩu akũkiritagira nyũmba yaku agoka kiritira bwana waihura yake agathondekera yakwa akoya investor nake akamuthondekera mall yake haria turithiaga agoka kera kanju na cukuru haria marika ati riu connection icio ri icio nicio planner okagira na koguo is an ecosystem koguo planner ri ageragia kunyitithia we gwaku riri uthondekeirwo gwaku guikarage nake waihura kuria gwake araikara na kuria ma office maitu mari uria ire ikara ri na uria ire andu mari chamanagia na kiria no horo niguo tugakinya uhoro wa transport na traffic na maundu ma muthemba yo hau no tukagira kinya uhoro wa ko project ogoni population ya town na gucoka kumenya atiriri umenye taru ungora town ya Nairobi ri wonaga andu aingi rucini mokaga city center hwaini makajira gucoka muci city gatigwetari andu igatigwetari andu ungithi town ingiri deliberate effort ni kitwo ati kuri marakoma gugu town mathiaga kuruta wira na nja gatagati koguo ruci traffic ya guthie thika ri na gucoka Nairobi any other time ri ni almost the same riu plana mokagira hau ohoro wa gwaku muci riu toka ati riu ngone ni mugunda gwaku haria nyumba yaku ukuiga ako we murimi ni kuri morarima haria nyumba yaku ukuiga haria ukuiga kurio kurima kurio kuiga ciugo na njoke nyoni ati uria bururi urathie rucio ni goka thitima nonire the former president Kibaki aroka aratwikirira cable cia kurehaga kiria internet na akiuga atiriri arenda kinya mundu uria wi kuria mucii pio ni akagea na computer ati maundu onake ni ariko na computer kuria akarutira wera akageka atia ugu hindi ya gukunia kurio hario kuiga nyumba yaku ri na ro kuiga maundu mario mangiri ni ndi planner ri ni ndirarora ati maundu mau moka ri hindi ya gwikirwo thitima na cable ya kiria ri ya internet ri na cable ya TV ri ni ati hatiga na cost nene na ro no ramenya undu ungi wiho ni ati oige wa andu aitu ni mathiete tuingihite ati urbanization kinya kuria matura-ini riu kurathi gutwikite matawa koguo planning itu ni yagirirwo gucenjia ikoro responsive kuri oige wa andu kinya kuria matura-ini tondu andu aingi kuna matura-ini ono marenda maigue taikarite ku taikarite gu town koguo kumuigira nyumba haria arioka na mutoka wake kana ngo ndari mutoka rucio ni akagia no mwaka tumubangire ati rucio na miaka eguka ono ngoro tiwe ni ciana ciake investment yake ni ikamuteithia ena parking the planning yo hau ndio tukagira lero no nginya tu rekeria hau no ni njui no nginya ni tugwitana ringi twaririe uhoro tondu ciuria ni nyingi taru ni aroria hi Mike and Derito I'm Liz I would like to know which area specific wachwa 6 meters to 30 meters na arua area specific ethia na ne kirande watho wa physical planning watho ugithia atiriri roi ria experts marore roi ria ruihurite muno ri rukinyaga high water mark ndia kwina mbura hau niho mita cia njagĩrĩirwo gũthimirwo rĩu ũgathima ukuma hau rĩ ũgathima watho ugĩte atĩrĩ no ũthime kuma hau rĩ ta mita 6 rĩ hau hatigeke ati hatigakorwo kiria kana mita 30 no
rũĩ rumĩte kũrĩa kĩrĩma-inĩ rũgathiĩ iria-inĩ rĩ o ũrĩa ũrathiĩ gũkuhĩrĩria iria-inĩ rĩ noguo kĩrĩa rĩpara nĩ yaraga kwarama nĩ ũndũ wa flooding na maũndũ ma mĩthemba ĩyo. Katũrĩkĩrie hau. Thengio nĩ twagĩithio nĩ Sylvia Karuga. Asante sana. Mũno. Hena andũ mũngĩ marauga tũrĩ mwĩta ũrĩa wa kũbanga tu mũciĩ wa mũndũ. Kũbanga tu plot tu kana nĩ mũgũnda kana nĩ atĩa. Andũ marenda tũrerora maũndũ macio tuma na Professor Isaac Karanja urban planning na kwengeithĩria mũno Professor Rukwa na ningĩ Steve Duta is an architect no igua atĩ tata ya mwĩraga nĩ agatuĩka architecture. No nĩ mũrathi nĩ ndonete na hwainĩ tũkorwo twĩna Kera University mũthenya wa ũmũthĩ hwainĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Maiko maũndũ mothe tũrĩkaga nawe tũkainvolvaga Ngai tũtanera andũ nĩma no nginyagia mwathani akorwo nĩ ũratũnyita guoko na ithuĩ ndakũrura ndakuigua na mĩrĩ maũndũ macio ũrabanga nawe involve Ngai. Yes tũrĩkĩrie hau ndikũrutaruta kana nyongongerere citagwo Michael Njenga kauga mũtindie thayũ mũngĩrori magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.